Gũkĩro kĩeha na gwĩcokia macio mothe nĩngereire ngurungerĩ nduma nĩngugĩte ndwĩkanĩirie werũ rĩcong'e na kĩeha na maithori no ũmũthĩ ũyũ ndĩraina rwerũ ndĩmũhumbe riri nĩkĩo itangĩkira kuoya kahembe ngũrahe Ngai ũrĩa karĩng'arĩng'a na hure igũrũ ngũinĩre na ngũkumie mwathani we nĩwe we nĩwe. Oh, kuoya kahembe ngũrahe Ngai ũrĩa karĩng'arĩng'a na hure igũrũ ngũinĩre na ngũkumie mwathani we nĩwe we nĩwe ũkinyĩtie haha gũkũgoca na kĩgoco rũrĩmĩ rũrũ rũkũinĩre rwĩmbo rũrũ nĩ rwaku Ngai amũkĩra gũkũgoca na kĩgoco rũrĩmĩ rũrũ rũkũinĩre rwĩmbo rũrũ nĩ rwaku Ngai amũkĩra kuoya kahembe ngũrahe Ngai ũrĩa karĩng'arĩng'a na huhe igũrũ ngũinĩre na ngũkumie mwathani we nĩwe we nĩwe. Oh, kuoya kahembe ngũrahe Ngai ũrĩa karĩng'arĩng'a na huhe igũrũ ngũinĩre na ngũkumie mwathani we nĩwe we nĩwe ũkinyĩtie haha kuoya kahembe ngũrahe Ngai ũrĩa karĩng'arĩng'a na huhe igũrũ ngũinĩre na ngũkumie mwathani we nĩwe ũndutĩte haraya ĩguoya kahembe ngũrahe Ngai ũrĩa karĩng'arĩng'a na huhe igũrũ ngũinĩre na ngũkumie mwathani we nĩwe ũndutĩte haraya. Icenio rĩa thũgũrĩ tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Muthikiriria wa ceceni hakuhĩ nawe ya Inoro FM, nĩ ndakũgeithia hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthũngũ, mwana wa mũthamaki. Ihinda nĩ rĩa gũcenia thũgũrĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nyumagarangĩte na nĩ ngenaga ndakora andũ aitũ no marathiĩ na mbere na kũruta mawĩra. Ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twĩ handũ o gũkũ mũciĩ wa Nairobi hegwĩtwo Kariokor, na kũndũ gũkũ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo magĩkwo, na haha nĩguo wonaga ati ĩkĩruta wĩra, mũndũ akahũthĩra guoko gwake, meciria make, agatura kĩndũ na gĩkaima gĩgĩthaka, gĩgatuĩka gĩa kwendeka. Mũthenya wa ũmũthĩ ndaingĩra nduka ya mũthuri wĩ haha, na no nyende ũmũmenye na rĩtwa rĩake. Ha marĩtwa njĩtagwo na Haconi Mũhoro wa Wawerũ, na ndutaga wĩra haha Karioko, nyendagia iratũ o kuma o kĩambĩrĩria gũcitura, na ndutagĩra wĩra thito namba 3. Karibu sana gũkũ kwa Inoro, mũndũ ũgwĩtwo Mũhoro. Reke tũingĩre wĩra-inĩ waku, tondũ gũkũ ndakora andũ mahana njũkĩ mũhũnga irũa nĩ ũrĩa makorirwo makĩruta mawĩra mao. Wĩra ũyũ ũrutĩte ihinda rĩigana atĩa? Wĩra ũyũ ndĩna makĩria ma mĩaka 15 rĩu. Na no iratũ thondekaga kana kũrĩ maũndũ mangĩ maingĩ wĩkaga? Nĩ tũthondekaga iratũ, na iratũ icio kando na iratũ rĩ, kĩratũ kĩu kĩambagĩrĩria ucanga-inĩ, gĩgatumwo ihũa, rĩatumwo ihũa rĩ, tũgoka tũkanyitithania kĩratũ kĩu, nĩgetha gĩgatuĩka gĩa gĩgetwo kĩratũ, tondũ wĩra wa sandals rĩ, nĩ ũmacai sandals. Kĩratũ kĩu nĩwona nĩ kĩrahũthĩra ucanga, kĩauma ucanga tũkarenganga ngothi, kĩauma ngothi ucanga ũcio nĩ tũnyitithanagia, rĩu gĩgatuĩka kĩratũ. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa hihi ũrakorwo ũkĩruta wĩra ũyũ rĩ, na watwĩra nĩ ũrutangĩte kahinda kanene rĩ, nĩ wagweta wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo ucanga. Icio nĩ beads iria tuonaga twĩkĩrĩte thĩinĩ wa Masai sandals. Nĩ indo irĩkũ ingĩ ikoragwo ikĩbatarania atĩ ndũngĩruta wĩra ũyũ ũtarĩ nacio? Kĩndũ kĩa mbere twambagĩrĩria ucanga, ndũngĩruta kĩratũ kĩu hatarĩ na ucanga. Gĩa kerĩ nĩ harĩ ngothi, ngothi ĩno yumaga njũa-inĩ cia ng'ombe na ikoragwo irĩ kambuni-inĩ, ũguo twauma harĩ ngothi tũcokaga tũgathiĩ kĩndũ gĩtagwo ngamu, ngamu ĩno ya kũnyitithania iratũ. Twauma hau ngamu-inĩ rĩ, tũgakorwo nĩ harĩ cũrũ, kĩratũ kĩu nĩ kĩrabatara cũrũ, nĩ gĩkĩragwo cũrũ nĩgetha gĩtuĩke kĩratũ. Kĩauma hau he nyamũ ĩho ĩtagwo macini, ĩtagwo sandpaper, gĩthiaga gĩkahũrwo sandpaper, kĩauma hau nĩguo rĩu tũcokaga rĩu gũkĩendia, tũgagĩethera market. Ĩĩ. Wow, na ndaigua nĩ ga process gathaka mũno kĩratũ kĩu kĩngĩgatuĩka kĩratũ. Ngothi ĩno, tondũ nĩ wagweta ũhoro wa ngothi rĩ, nĩ wagweta ũhoro wa beads rĩ, ũcirutaga nakũ? Beads icio ciumaga mabũrũri ma ahĩndĩ. Rĩu bead ĩyo yoka gũkũ rĩ, nĩguo tũcokaga ithuĩ tũkamĩgũra, na no ĩrĩ goro tondũ ĩthiaga ĩkĩhaicaga, ĩthiaga ĩkĩambatagĩra kũringana na ũrĩa maica marathiĩ mambatĩrĩte. Twauma hau Rĩu video yoka rĩ, tũmĩgũraga, tũkarenganga pattern, pattern ya kĩratũ kĩu ũkwendaga, design ĩrĩa ũkwendaga. Wona warĩkia kũmĩrenganga rĩ, he airĩtu arĩa mandumagĩra, arĩa ndĩ nao, nĩo heaga, ũkamagũrĩra ucanga ũcio, magathiĩ magekĩra bidi icio na matumaga na uthi. Ũguo nĩ kawĩra oro karitũ, nĩ wĩra wa moko. Magekĩra bidi icio nĩgetha rĩgoka rĩ ihũa rĩakinya harĩ ithuĩ, tũkanyitithania rĩu. Na koguo no gũkĩonekaga tũ challenges one two one two, especially hihi ngothi-inĩ, tondũ rĩngĩ nĩ ũthiaga ũkaigua ta irathiĩ ikĩhukaga, nĩguo kana ngothi nĩ yonekaga o kawaida? Ngothi rĩmwe nĩ ĩthiaga ũguo ĩkaga, tondũ kũrĩa tũgĩraga ngothi rĩ, kwĩna andũ mena mbeca gũtũkĩra, na andũ acio nĩo magĩraga ngothi kũrĩa. Ithuĩ ũmenye ithuĩ nĩ tũkũremwo rĩngĩ nĩ kũgĩra factory-inĩ. Wona magĩra rĩ, nĩo mokaga magatwenderia gũkũ. Matwenderia rĩ, ithuĩ na ithuĩ tũkacirenganga nĩ irĩ pattern, kwambĩrĩria size kĩratũ size namba 36 cia ciana, cia andũ agima. Ũguo ngothi ĩyo ũkĩmĩgũra nĩ ũkũmĩrenganga wega na ũkamenya kĩrĩa ĩrauma, nĩgetha rĩu ũkahota kũnyitania na mahũa marĩa ũraheanĩte wĩra wamo, kwambĩrĩria kĩratũ kĩu kuma ũkĩambĩrĩria, ũgoka ũguo ũthondekete na size ici. Ĩĩ. Koguo nĩ kũrutia kana mũthuri, mũtumia, gũtirĩ mũndũ ũtarũmbũyagio. Hihi nĩ gũkoragwo na waste? Ĩĩ, nĩ gũkoragwo na waste ngothi-inĩ ĩyo, tondũ ta rĩu no wagũra ngothi, nĩ ũkũgũra ngothi ya square foot, ĩtaragwo na square foot. Square foot icio rĩ, wagũra rĩngĩ square foot ta 14, wĩrĩgĩrĩire ũrute, ndĩkũruta icio 14, yahota kũruta ta 13 kana 10, kũringana na ũrĩa ũramĩcora, tondũ rĩngĩ onayo ng'ombe kũrĩa rĩ, kũrĩ kũndũ ĩronekaga ti njega, ĩkarutwo o kanyamũ, ũkaruta o kanyamũ kanini, ĩkoragwo ĩkĩrutarutwo. Gatagatĩ ka ciana na athuri na atumia, nĩ agũri iratũ mũno? Andũ arĩa magũraga iratũ rĩ, reke njuge atumia rĩ, ũngĩenda gũtonga rĩ, ta ndiru na atumia, tondũ iratũ ici tũthondekagĩra atumia mũno. Mũndũrũme agũra kĩratũ rĩ, nĩ ekũhurũka mũno, no mũtumia nĩ tũndiraga nao mũno, tondũ na customer arĩa rĩ megũkũhe wĩra mũingĩ mũno nĩ wĩra wa atumia gũkĩra athuri ona gũkĩra ciana. Ĩĩ. Na tondũ nĩ waigua ithuĩ nĩ ithuĩ tũtongoirie rĩ, ke nyambe ndĩthime kĩgima kĩmacai sandal, na nĩ ndĩrona rĩ haha ihũa rĩthaka takĩ, na nyambe njĩkĩre rĩrĩ. Nawe ũgĩe na hwainĩ mwega. Mũthenya wa rũciũ tũrokanĩre, tondũ tũtikuma haha tũtathomete maingĩ makĩria megiĩ ũtumi wa iratũ kuma Kariokor kwa mũthuri ũgwĩtwo Mũhoro wa Wawerũ. Gĩa na hwainĩ mwega. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Icenio rĩa thũgũrĩ, tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Magavana Barchok na Wangamati kũhingĩrwo thero magĩkuruhanio na ngukumio cia na ngukumio ya mbeca cia mũingĩ. Ciana 2 gũkua thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga thutha wa nyũmba yao kũgwĩrwo nĩ mũtĩ. Tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka mũbango wa ma MCA, ambunge a kaunti ya Nairobi, wa kũhagũra Governor Johnson Sakaja. Athikĩrĩria, ndeto cia magavana nĩcio irarĩa rĩ. Magavana monirio kari wakiricio aratuĩrĩirwo atĩa? Wakiricio nĩ ararekirio. Ararekirio? Ĩ, nĩ arethambire. Haya, ĩ ũcio nake rĩu nĩ Sakaja? Ĩ. Nĩ Barchok kana nĩ ũrĩkũ? Barchok. Nake Barchok na e rĩrĩ. Thĩiniĩ? Ĩ, na Wangamati. Na Wangamati. Ĩ, matuĩka mararĩa indo cia mũingĩ heheto. Magavana anga something is wrong, no tuge ũguo. Mbunge cia kaunti rĩ, ithiaga kũhana mathukuru. Ĩ, atĩ thukuru wa Kagonye nĩ wacinwo, naguo wothayũ ũgacina. Rĩu ta rĩu it is a trend, eterera wone. Muonaga cukuru ũmwe wacina rĩ, cihĩtũkagĩra hau bara ikĩinaga na inyuĩ mũkamundia mũkaigua wanyu. Mwago atĩ mũthi mũkagambe tao rĩu. Tondũ rĩrĩ, macira ma gavana makĩrĩ There are maingĩ. so many. So There are so many. many. Na no nĩ atĩrĩrĩ, twĩ ta bũrũri nĩ twateng'ereire maũndũ ma tũhũ. Magavana, magavana na mbunge cia kaunti, do you know kĩrĩa gĩatũmaga mũmbunge etwo mũmbunge? Tondũ wa gũthiĩ parliament. Rĩu thaa ici MCA nĩ mũmbunge because he is a member of assembly. Mani. Assembly Na no harĩa tu ya na, kũrĩ national na county assembly na national assembly, no two difference. Na amwe matidicavaga gũkorwo kũu. Mani ũrona atĩ Mani harĩ mũ MCA wa kũrĩa Kĩricũ, mani. Ũrokire hĩndĩ ya kũruta ũira meni aromirwo nĩ kĩmonimoni mani nginya arera ũrĩa kingi. Kwaria na gĩkwao. Ndũreke njarie na gĩkũyũ gĩa gwitũ mũthuri tũiguane. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku? Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria, amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Thutha ũyũ ũthaka nĩ ũhĩmbĩirio na njĩra nene. Tene no tũguta ũkoimagara, no rĩu kũrĩ indo nyingĩ irehakwo na imwe ciacio tũciĩtaga serum. Nĩ ngwenda ngwĩre ndũgateng'eranie na maũndũ angĩkorwo ndũrĩ ũndũ ona ũmwe ũrakorwo ũkĩmenya. Amu rĩ, angorwo nĩ kĩndũ ta gĩkĩ gĩgwĩtwo serum, nĩ ĩbatiĩ kũmenywo yahakwo nĩ ũndũ wa kĩ. Nĩ thundo hihi iria twĩtaga acne, kana nĩ kweheria kĩndũ gĩgwĩtwo mĩgũtha, ĩ nĩ ũndũ wa tũmĩaka, kana nĩ gũtheũra ngothi tondũ gũkĩrĩ imwe ikoragwo irĩ thitu, to kuoya na kwĩhaka. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ĩ nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua ĩtarĩ na mũcamo mwega, ona kana ũkona mũtu ũiyũire hangarata? Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like, LOL to me. And I was like, NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. Que sera, sera, whatever will be, will be. future is not ours to see. Que sera, sera. Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future is not ours to see. Que sera, sera. Oh, goodness me. Eta Judy Boucher. Arauga ũrĩa kũgathiĩ noguo gũgathiĩ. Oh, yes. The future is not ours to see. Oh, yes. Atĩ rũciũ ti rwitũ tuone. Ĩĩ. O ũrĩa gũgaikara noguo gũgeka atĩa. Noguo gũgaikara. Araheana rũgano rwa atĩ ekana kanini rĩ Eh. nĩ oragia mamu wao mũno hihi nĩ ngathakara hihi nĩ ngatonga nake mamu wao akamwĩra Q sera sera. Yes, ũguo nĩ Whatever kuga. will be, will be. Yes. And the future is not ours to see. Q It sera makes a sera. lot of sense. Q sera sera ngwĩciria nĩ rũthiomi rwa rĩrĩ rwa kĩratini. Ngwĩciria nĩ kĩratini kĩragwo nĩkĩo kiugaga atĩrĩrĩ, teke ngwenie ona nĩ kuga atĩa. Q sera sera means whatever will be will be will be. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwega mũno harĩ andũ matahikanĩtie. It is true. Mũirĩtu angĩkũria atĩrĩrĩ, unataka kunitumia halafu uniache, unamwambia kiu sera sera. When I was just Nĩ rwega mũno nginya rũkĩinĩrwo rĩrĩ airĩtu makĩinĩra anake akũria atĩrĩrĩ, unataka nikununulie gari alafu uende mkatumie na Saimo, ukamwĩra kiu sera sera. Ona to acio ona no rwega mũno na andũ matahikanĩtie. Mwanake oria mũhiki atĩrĩrĩ, unataka nikutumie fare uzime simu, ake akerwo kiu sera sera. It is an interesting song. No rũinĩrwo rĩrĩ harĩ airĩtu angĩ ũiguaga atĩrĩrĩ, ni sawa tu, ulikataa kunitumia pesa, ulipata ile kitu ulikuwa unataka, sitawahi kupigia simu tena, kiu sera sera. Na atĩrĩrĩ, ta rĩu ũguo tũgĩtigana rĩ, marĩ ithuĩ no tũrarĩrie gĩathĩ kĩa rũciũ, no na ningĩ tũinĩrwo rũrũ no hurũke ũkĩinũka. Wati kũhurũka no igua atĩrĩrĩ mohoro-inĩ kabica gaku goke harĩa TV-inĩ mũndũ ũyũ ndarĩ ũndũ ona ũmwe angĩka on behalf ya Inooro. It cannot happen. Tũinũke. Kiu sera sera. Yes bwana. Nawe mũthikĩrĩria ũtigwo na wega ona niĩ nguga ũhoro wa rũciũ kiu sera sera. What will be will be. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Tũgũcokeria ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra gũthikĩrĩria ona gũcagũra gũkũ kwa Inooro. Ũndũ ũcio tũtiwoyaga na mũhũthia. Tũgũcokagĩria ngatho kila wakati ũkĩgĩa na mahinda mega. Rĩu nĩ mohoro na njĩra ndaya. Thutha ũcio mũkũmenyithio nĩ ithe wa mũirũ ũkĩgĩa na mahinda mega. Rĩu nĩ thaa 1. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM _official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Inooro hwaĩ-inĩ. Magavana Balchok na Wangamati kũhingĩrwo thero magĩkuruhanio na ngukumia mbeca cia mũingĩ. Ciana igĩrĩ gũkua kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa nyũmba yao kũgwĩrwo nĩ mũtĩ. Na tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka mũbango wa ma MC ya mbunge ya kaunti ya Nairobi ya kũhagũra Gavana Sakaja. Si wamenigrili tu ile ma fingerprints na wamemaliza. Walimaliza by 9. Ni siasa, hii ni mambo ya 2027. Mambo ya siasa ya Bungoma County. Rĩu nĩ hingo tũmenyete hakiri twanake mena mĩrutĩre ya wĩra nĩ tofauti. Sakaja nĩ atũ disappointĩte mũno ta mwanake mwenzetu. Mararongoreirie gũtũiyĩra ng'ombe tondũ cia my brother ciatwarwo mũrĩmo ũrĩa no marakinyĩrie o mũrĩmo ũrĩa. Mũtĩ nĩ kũmunda wa munda na gũkũ mathangu wagwĩra nyomba harĩa andũ mekaraga yakora ciana igĩrĩ. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati na gavana wa kaunti ya Bomet Hilary Barchok rĩu mekũrara makĩgũnwo nĩ heho ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani gũkũ mũciĩ wa Nairobi thutha wa gũikio ngono nĩ maabitha a kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC magĩkuruhanio na ngukumio ya mbeca cia mũingĩ. Erĩ acio arĩa merĩgĩrĩirwo gũkarokio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ maikirio ngono thutha wao gwĩkinyio wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya EACC gũkũ mũciĩ wa Nairobi gũtĩĩa thamaji ĩrĩa mararutĩirwo nĩ kamĩtĩ ĩyo. Mwandĩki witũ Sam Njuguna niwe ũratũhinyĩria icio. Gavana wa kaunti ya Bomet Hilary Barchok hamwe na ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati mekũrara makĩgũgũnwo nĩ heho korokoro-inĩ cia ceceni ya borithi ya Kilimani na nĩ thutha wa gũikio ngono nĩ maabitha a EACC. Barchok ekinyirie cikaro-inĩ cia EACC thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na nĩ thutha wa igoti inene gũteanĩria ihoya rĩake rĩa kwenda kũhotomio kwa njama cia kũmũikia ngono agĩkuruhanio na ciĩko cia ungumania thitango o ta iria igũmĩire Wangamati ũrĩa ũkũhingĩrĩtwo nĩ maabitha a EACC kwa makĩria ya mathaa 6 akĩhũngwo mahũri mbere ya akinyĩtio ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani. 10 minutes to 8 I was here. Alafu akafanya processing. By 9 I was done. Sasa nimekuwa nimekaa tu nikiongoja. Si wamenigrili tu ile ma fingerprints na wamemaliza. Walimaliza by 9, they were done by 9 am. Hii ni mambo ya 2027. Mambo ya siasa ya Bungoma County 2027. Yes. Yeah. No, this is about politics. It's about politics of 2027. Of course people know very well that I stand a very good chance to run for governorship. Wangamati kũringana na wakiri wake Peter Wanyama nĩ kũhahithio arahahithio kĩũteti ĩndĩ gũtirĩ ciĩko oro ciothe cia ungumania atabanĩtie. But somebody anataka kuleta ndugu yake asimame kura. That is why I'm going through this. But I'm sure with this legal process it will come to an end. They will clear me. Gavana ũcio wa tene wa Bungoma maikirio ngono marĩ hamwe na maabitha angĩ 10 arĩa kũringana na rũhonge rũrũ rwa kũrũa na ndamathia ya ungumania nĩo ahũthĩrire kungumia kĩgĩna gĩa kaunti ĩyo gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2017 na mwaka wa 2022. Until Mr. Wetangula's brother announced to run for the position of governor, EACC had nothing against the governor. No evidence whatsoever. None. Hata moja hakuna against the governor. The beauty is that the Kenyan legal system works. The governor will eventually be acquitted. There are various amounts which they say governor has received. And as I said, on conflict of interest charge, there is no evidence whatsoever. Barchok, Wangamati hamwe na acio angĩ maikirio ngono makarokio igoti-inĩ rũrũ rũrakĩa makĩhingũrĩrwo thitango cia ũitangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ oro hamwe na wĩyendi ũheani-inĩ wa kandarathi. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Kanjũ ya magavana rĩu nĩ ũrĩtie ministry ya kĩgĩna ĩrũgamie mũbango wa gũtabanagia thũgũrĩ cia thirikari kũgerera mũtambo wa kĩrĩu kana e-procurement. Na magavana maugĩte mũtambo ũcio nduonanirie umithio kaunti-inĩ 3 iria ciamũrĩtwo kwamba kũgeria ũigĩrĩrĩki kana wagĩrĩru waguo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo Ahmed Abdullahi akiuga mũtambo ũcio nĩ ũrathoga wĩyathi wa thirikari cia matũũra ũrĩa ũgitĩrĩtwo nĩ gatiba ya bũrũri. Oho no matetetie ikinya rĩa thirikari nene rĩa kũneana kũrĩ thirikari cia matũũra maabitha a ũgima wa mwĩrĩ arĩa matungataga rungu rwa mũbango wa UHC nĩguo mandĩkwo nĩ thirikari icio mawĩra ma gũtũũra. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Mũcemanio ũcio wa hinahi na ũrĩa ũkũrehete hamwe magavana matiganĩte warĩrĩirie ũkinyanĩria wa motungata hamwe na mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire ũtongoria ndundu-inĩ ĩyo na kũrĩa magavana mahinyĩrĩirie atĩ matigwĩtĩkĩra mũtaratara wa wandĩkani wa wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ UHC gũthamĩrio thirikari-inĩ cia matũũra angĩkorwo thirikari ndĩkwamba kũiga keheri-inĩ kĩgĩna kĩa mirioni 7.7 gĩa kũrũgamĩrĩra mĩcara yao. Ahmed Abdullahi nĩ gavana wa Wajir na mwĩkĩrĩri gĩtĩ wa ndundu ĩyo. The ministry cannot alter the contracts to the UHC staff without the involvement of county governments. The council will only accede to the variation of the same upon the increase of the equitable share of revenue to factor the same. The transfer of UHC staff to county governments must be preceded Oroho kanjũ ĩyo nĩtetete gũtangĩka kumana na haranio na aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ na kũrĩa moririe ciama cia aruti a wĩra kũgĩa na wetereri o rĩrĩ thirikari ici irathiĩ na mbere gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa macigũmĩire. The Council of Governors notes the increased agitation by health workers unions over labor-related issues. We acknowledge the validity of their grievances and we reaffirm our commitment to resolve these issues. Ona kũrĩ ũguo kanjũ ĩyo yũrĩtie thirikari kweheria watho wa kũheana kandarathi ciothe cia wĩra wa mũingĩ kũhĩtũkĩra nenda ikiuga ihenya rĩa gũkinyanĩria mũtaratara ũcio nĩrĩcũngĩrĩire gũkwama ona gũcoka na thutha kwa mĩhang'o ya thirikari cia matũra makĩria maũndũ-inĩ ma ũrigitani. Mandatory rollout of the electronic government procurement system EGP as directed by National Treasury. We note with concern that the rollout was hasty, marred with inconsistencies, and has disrupted service delivery in counties. Ona kũrĩ ũguo kanjũ ĩno yũrĩtie kũgĩa na ndereti gatagatĩ-inĩ ga thirikari nene na cia matũra ĩkiuga atĩ ndereti ĩyo nĩyo ĩngĩkinyanĩria ũheani wa ũtungata mũkinyanĩru kũrĩ mũingĩ. Mutahi Kahiga nĩ ngavana wa Nyĩrĩ na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ĩno. Serikali kuu iendelee kuheshimu ugatuzi na katiba kuu ambayo tumeweza iliyopitishwa na Wakenya. Tuseme msimamo wa counties ni kwamba kaunti ni serikali ambazo zina uwezo wa kujiendeleza katika mambo yote. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na tũrĩ ũcio ũngĩ magavana rĩu tũhũgũkĩre riboti ĩrĩa tũkũrongoreria na njĩra ndiku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja rĩu arĩ hatĩka-inĩ ya kũhagũrwo kuma gĩturwa-inĩ gĩake thutha wa makĩria ma ajumbe 80 gwĩkĩra thaĩri cia gũkinyanĩria ndereti ya kũmũinũkia. Ajumbe acio maracukĩra Sakaja ciĩko cia ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ gatagatĩ ka mahĩtia mangĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũcũngĩrĩire mĩhang'o ya ũthii wa na mbere matũũra-inĩ kwaga gũkinyanĩra. Na ndereti ĩyo ĩrathugundwo thikũ nini tu thutha wa gavana wa kaunti ya Kericho kũhonokio nĩ mbunge ya Senate thutha wake kũhagũrwo nĩ mbunge ya kaunti ĩyo, kũrĩa nayo kanjũ ya magavana rĩu ĩthiĩte na mbere na kũmenereria ndereti cia kũhagũra magavana iria cingĩhĩte. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩwe ũratarĩria. We are very much ready. We are going to beat Sakaja. Ona gũthiĩ atĩa kana atĩa, ona twarĩrio nũ kana nũ, ũmũthĩ tũratigĩra nĩ twagwa nake, lazima tutaanguka na yeye. Nĩ ajumbe kaunti-inĩ ya Nairobi matongoretio nĩ Joseph Karanja wa wadi ya Kĩamaiko na arĩa mehĩtĩte kũhagũra gavana wa mũciĩ mũnene Johnson Sakaja makiuga kwaga kũhingio gwa ciĩranĩro oro hamwe na gũkwama kwa mĩhang'o ya bata matũra-inĩ nĩkĩo gĩcũngĩrĩire mauige ciaigana nĩ ciaigana. Kwoguo twĩna ruo rũingĩ mũno kũmenya atĩ twacagũrire mũndũ ũtarĩ na bata na gũteithia andũ a Nairobi atĩ araiya resources akaiya mbeca oro hamwe nginya akaiya nginya material marĩa mangĩteithia mũndũ wa Nairobi. Ũmũthĩ ũyũ matũra marĩa mothe matũrigicĩirie gũkũ Nairobi kũndũ guothe kwĩna nduma na waganu nginya nĩ ũcokete. Ithuĩ twathurire Sakaja tũgĩciria atĩ wĩra ũrutagwo nĩ anake. Rĩu nĩ hingo tũmenyete hakiri twanake mena mĩrutĩre ya wĩra nĩ tofauti. Sakaja nĩ atũ disappointĩte mũno ta mwanake mwenzetu na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũkĩheana manifesto ũkoiga ũrĩa ũkũruta wĩra na wĩra ũcio ndũraruta na hatirĩ gĩtũmi tondũ ithuĩ nĩtũhĩtũkagia budget. Ajumbe aya maugĩte nĩ monganĩtie thaĩri makĩria ma 70 na rĩu merethagathagaga kwambĩka ndereti ya kũmũhagũra mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi makiuga o matiracoka na thutha. Ĩtĩkĩra nĩ ihinda nĩ ikinyu tondũ ndũreka ũrĩa kwagĩrĩire. Twaria ũhoro wa Mama Lucy ndũkũigua, twaria ũhoro wa gwĩkĩra maũndũ macio ndũkũigua, na twahũra thimũ mũtiroya na twandĩka marũa mũtikũigua. Ũngĩrora andũ arĩa oyagĩra thimũ na nĩekũnina mwaka mũgima atarĩ oya thimũ nĩ andũ anini mũno. Ũngĩcoka ũthiĩ obici yake kũingĩra kũmuona wĩ MCA tũtirĩ thikũ tũbangagĩrwo atĩ no ũthiĩ wone gavana, ũgũthiĩ kũmuona nĩ ũndũ hinya mũno. Nĩ ndereti inyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ wa kaunti ya Nairobi makiuga onao mationete mogarũrũku o mothe ma ũkinyanĩria na matigana gũkinyĩrwo nĩ ũtungata matũra-inĩ. Sakaja mwenyewe ndakinyaga nginya gũkũ, ndarĩ akinya gũkũ. He Sakaja hena thĩna, he county government hena thĩna mũnene mũno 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 mũno. Tũrona o mabao magĩkĩrwo no tũtirona maendeleo na marĩ. Wathiĩ matũra mangĩ ũgakora kwĩna maendeleo, ũkarigwo kũmwe na kũmwe kaĩ kũrathiĩ. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere ajumbe kuma ciama cia ODM na UDA rungu rwa thirikari nyandandũku kũnyitana kũhagũra gavana, ũhoro ũrĩa ũkĩte thikũ nini thutha wa gavana wa Kericho Alfred Mutai kũhonokio nĩ mbunge ya Senate. Rĩu kanjũ ya magavana ikĩenda mũtaratara wa kũhagũra magavana ũhũthĩrwo kĩwatho na waragania. Ahmed Abdullahi, Nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo. Of course, we do understand that some of these things are personal and every case has to be prosecuted on its own merit, but it's a concern given the cases that are coming up and also some impeachment cases also. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na riboti ĩyo nĩyo tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na no tũgũkũhe mweke wa gũgĩcangĩra kana kũheana mawoni maku ũhoro wĩgiĩ ndereti cia kũhagũra magavana iria cikoragwo ciĩhĩrĩirie kaunti-inĩ nyingĩ. Nĩ twĩrĩga kũigua gavana kũrĩa kaunti ya Meru akĩhagũrwo rita rĩa mbere akĩhonokio nĩ Senate, rĩa kerĩ ndahotire kwĩrica na gĩkĩeherio gĩturwa-inĩ gĩake. Oho no tuonete magavana makoretwo makigeria kũhagũrwo kwa ihinda iraya no makarema na makarĩkia tamu ciao, ta gavana wa mbere wa kũrĩa kaunti ya Embu ũcio nĩageririe kũhagũrwo maita maigana ũna no ĩndĩ nĩacokire akĩka atĩa, akĩhonokio kana akĩremwo makĩremwo nĩ kuona itũmi njiganu cia kũmũruta. Nĩ tũronire na gavana kũrĩa Kericho nake thutha wa gũkinyio bunge-inĩ ya Senate gwethwo itũmi njiganu ciraga, na magavana makoretwo magĩteta makiuga o no makoragwo hihi magĩtungĩrwo kana gũthondekerwo ndereti cia kũhagũrwo, ĩndĩ watho ndũheanĩte njĩra theru cia kũrecall kana kũhagũra ambunge na atongoria arĩa angĩ, noguo magagĩteta makauga o nĩ monagĩrwo. No ningĩ ũririkane magavana nĩo makoragwo marĩ ma CEO a kaunti na nĩ makoragwo mehokeirwo kĩgĩna kĩnene, na hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua rĩngĩ gavana nĩ akuruhanio na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ, ũguo nĩ mbeca tũratara in terms ya mabillion, noguo angĩhĩtia kĩmahĩtia manini ma ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, mbeca icio itigũhota gũkinya kũrĩa matũũra-inĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere na gũgĩka maũndũ marĩa mangĩ hihi thirikari cia kaunti cihokeirwo. Noguo nĩtũkũmũrĩka na njĩra ndĩku ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa kũhagũra magavana, na mũno makĩria ũmũthĩ tũkũrikĩra mũno harĩ ndereti ĩrĩa ĩrathugundwo nĩ ajumbe bunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi ya kwenda kũhagũra gavana Johnson Sakaja. No nawe no ũtũhe mawoni maku ũtwĩre hihi kana nĩ wonaga ta magavana mahinyagĩrĩrio kana nĩ mabatiĩ kũrorwo na ritho rĩu rĩkari biũ nĩgetha matikae gũkorwo magĩkĩguna na mbeca cia mũingĩ. Twambe tũtigane na icio, nĩ tũgũcokereria wega wona twarika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, na wagagu no ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria matũũra-inĩ ma Tipis na mũico wa lami gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa nyũmba ithatũ kũmundio mwaki mathaa manini tu thutha wa thirikari mũthenya wa ira kũgathĩka mũkana wa andũ kumagara mathaa-inĩ ma ũtukũ. Na ũmũthĩ maabithaa a ũgitĩri kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mahũndũkire mwena ũcio gũtabania mũcemanio na aikari a mĩena yerĩ ĩrĩa ĩrang'ethanĩra nĩguo kũnina muku na rũmena. Robert Wamaina nĩwe ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na icio. Itũũra-inĩ rĩa Kahuho mũico wa rami wodi-inĩ ya Mau Narok Njoro nĩkuo mũcemanio ũyũ ũhanĩkĩire thutha wa ũtukũ wa gũteng'erania kũrĩa nyũmba ithatũ imundirio mwaki. Njĩtagwo Ayubu Mũtua wa Gathĩrũ, ira ithaa rĩa thaa 11 ndĩ gũkũ mũciĩ nĩ kũravamĩirwo, maravamia na maranjinĩra nyũmba, indo irarĩ nyũmba na documents ciakwa na nginya taitũ na cia mĩgũnda na cia na bathi cia ciana na documents ciakwa, maracoka maraiya mbũri ciakwa na mbũri na ng'ondu. Kĩrĩa ndahotire kũhonokia no ndume igĩrĩ, indo ciakwa irathire ũguo na ndirĩ ũndũ ndĩroĩ tondũ nĩ arĩa mangĩrangorire nyũmba. Nĩ thĩna ũrĩa aikari aya magiritanĩtie na ũici wa mahiũ ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya kũrĩithia thutha wa mĩciĩ ĩrĩa ĩhithũkĩirwo kũiywo mahiũ. Niĩ ndauma ndĩrathire na thutha ndĩrakora andũ mateng'erete, gĩti yakwa ĩratuirwo ya na thutha ngĩinga nyũmba, ndakanyĩra nyũmba nĩguo maraingĩrie na ndĩrahota kũhonokia ng'ombe no icio ingĩ indo ciothe nĩ marathire nacio mbũri, nyũmba ĩracinwo. Kenya Power maigua nĩ thitima irarehe thĩna rĩ, maramatwarĩire thitima transformer nĩ marareheirwo no matinaiganĩra tondũ he kĩrĩa mararongoreirie gũtũiyĩra ng'ombe tondũ cia my brother ciatwarwo mũrĩmo ũrĩa no marakinyĩrie o mũrĩmo ũrĩa. Ona kũhana ũguo nyanake kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Kabii makĩyeherania na mĩtugo ĩno ya wĩkinaĩ makiuga ũici na waganu ũyũ ũratabanĩrio nĩ nyanake kuma matũra mangĩ. Kuna wale vijana wako katika town ambaye ni wafuta bangi, ambaye ni vijana ambaye wanatumia madawa idlers, watu ambaye hawana kazi. Wanaposikia furugu imeanza na hawa wanachukua hiyo fursa ya kuchoma manyumba na kuharibu mali za watu. Wakaasi wa hapa hakuna yule mtu ambaye amechukua sheria yake yeyote. Amani ni kitu ya maana. Ukijaribu kuona labda makazi zetu imesimama leo na jana, labda ni watu wengine ndio wanatutokea kukuja kutupikanisha ambaye sio sisi, na sisi tumekataa. Amani idumu hata kwa sababu ya ndugu zetu, tuendelee kama kawaida, tufanye kazi kama kawaida na tuende mbele. So sisi kama kama Wamasai sisi hatuna shida yoyote. Rĩu aikari aya a Kahuho maugĩte mĩtugo ĩno ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda na yanacũngĩrĩria ikuũ, rĩu makĩenda thirikari kũgathĩka kambĩ ya borithi itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ kaimana. Inakuwa wizi na mashamba, kufikia hii mashamba wanasema hii mashamba ni yao. Hii ni title deed imechomwa. Kuliko maneno mingi tuwekewe hata maaskari wakuja wajengewe hapa. Nĩ tũraigua ruo ngoro citũ tondũ twĩna ciana ciraikarĩra grade 6, twĩna ciana ciraikarĩra form 4, thaa ici cingĩra concentrate na mathomo mao, no rĩu thaa ici rĩ ciĩ mũciĩ, kaĩ tũtarĩ thirikari mũciĩ wa rami. Hawa wananchi hata ishi kazi ya kuhamahama, tunahitaji watulie mahali hapa, kwa sababu wakati hawa watu wanahama, hawa pia wanapata nafasi ya kuja kulisha mifugo yao wapi? Ndio maana wanakuja kuimba mifugo ya wenyewe, kuchoma manyumba ya wenyewe, ndio maana wapate nafasi ya kuleta mifugo yao hapa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma itũũra-inĩ rĩa Kahuho mũico wa rami wodi-inĩ ya Mau Narok Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ciana igĩrĩ nĩ ikuire thutha wa mũtĩ mũnene kũgwĩra nyũmba yao itũũra-inĩ rĩa Kĩmbĩmbĩ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na andũ a bamĩrĩ maugĩte ciana icio cia ũkũrũ wa mĩaka 3 na mĩaka 5 cikũnyuaga cai wa rũcinĩ nĩguo cithiĩ thukuru hĩndĩ ĩrĩa cihobanĩirio nĩ mũtino ũcio. O maugĩte mũtĩ ũcio ũtũrĩte hau kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 30, makiuga korwo nĩ watemirwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire ciana icio itingĩkuire. Teo wacira ciana icio nĩ ciakwa, ciana icio igũthiaga cukuru na mũtĩ ũcio una mĩaka wote ngĩciarwo na ũkorwo mũtĩ ũgĩthiaga cukuru ya Kĩmbĩmbĩ. Kana wakũra ka thirikari ĩkoragwo ĩbana atĩa? Mũtĩ ũcio nĩ weherio. Korwo mũtĩ ũcio nĩ watemirwo, niĩ ndĩngĩna thĩna, ona ndĩngĩrarĩra ũĩ Jehova. Rĩu ciana ikũmũrĩma. Mũtĩ nĩ kũmunda wa munda ndĩ na gũkũ mathangũ, wacoka wathiĩ wagwĩra nyũmba harĩa andũ mekaraga, yakora ciana igĩrĩ. Karaka niĩ kena mĩaka 3, kau kangĩ kena mĩaka 5. Cũcũ wake auma ho nĩ kwebera eberire mũtĩ ũkĩgwa. Nĩ twana twĩrĩ twakorwo twatũhĩ tũkĩgwĩrwo nĩ mũtĩ, wauma igũrũ waringa thĩ, wacoka warũga, wakomera nyũmba, twana tũu twakorwo tũgĩkua. Ciana icio rĩrĩa igwĩrĩirwo nĩ mũtĩ, nĩ tũgeririe kũokoa na twatũoya twatũrehe gũkũ thibitarĩ, no rĩu nĩ twakorwo twarĩkia kũhurũka. Ũcio nĩ mũnene tondũ wĩna makĩria ma kuma mĩaka 30, tondũ nĩ mũtĩ tũtangĩhĩmbĩrio na makĩria ma andũ 5. Tũgĩkwo thibitarĩ tũkĩte nĩ ũndũ wa twana twaneimbia twagũrwo nĩ mũtĩ na nĩ twakua. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na mĩaka ya nahau kabere andũ nĩ mekĩrĩire mũno ũhandi wa mĩtĩ ya kĩndũire na ya matunda mĩgũnda-inĩ yao, ĩndĩ mũtugo ũcio ũthiĩte na mbere ũtiganĩirio kumana na thĩna wa mbeca, ũgarũrũku wa rĩera oro ũndũ ũmwe na ũkunderu wa mĩgũnda. No na kũhana ũguo, arĩmi kĩhĩri kuma itũũra rĩa Kĩrĩma-Ngai mwena wa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mahĩmbĩirie mũtugo ũcio thutha wa kũhũrwo njeki nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari marongoreirie gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie oro ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ aratarĩria riboti-inĩ ĩno ya mwanya. Kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu aikari a Kĩrĩma Ngai mwena wa Werũ Oljororok makoretwo makĩrutithania wĩra na kĩama kĩu gĩtarĩ gĩa gĩthirikari, na rĩu nĩ manjĩrĩirie kuona umithio wa kũhanda mĩtĩ ya kĩndũire o hamwe na matunda mĩgũnda-inĩ yao. Tũrona arĩ project njega tondũ waru gũkũ anga nĩ itũratũgia, rĩu tũrona tũcenjie tũrĩme ũrĩmi wa makorobia maroka wega mũno. Ta rĩu mĩaka ĩyo ndĩ nayo nĩ ndamenya nĩ ngona kĩndũ gĩa kũrĩra, ndĩ mũkũrũ nĩ ndĩendagia rĩkandeithia itunda rĩu tũgakena mũno. Ica ikuhĩ nĩ merĩga kwamũkĩra mĩũngũrwa ya mĩtĩ ĩyo na ĩrĩa macokaga gũteithĩrĩrio kũramata nĩ ataaramu nĩguo ndĩkorĩre. Nĩ tũteithĩtio mũno nĩ makorobia maya twathiĩ kũhanda, nĩ twahetwo tiribo ya mbere na tũkĩhanda na nĩ magwatĩte. Harĩera nĩ maratũma nginya ona rũhuho rũtige kũhurutana mũno. Pia tunafuatilia kuona kwamba zimeanza kusurvive ama zimenawiri kwa shamba. Isikuwe tu ni kupanda na kuacha, ni kupanda kutunza ili ikuwe mti ambayo ni ya manufaa. Wakati tunapanda hizi miti za kienyeji kando na matunda inasaidia zaidi, kwa sababu wakati ikiwa ndogo inatengeneza rutuba, na wakati tunapoenda kutembelea mkulima pale kwa shamba tuone kazi yenye inaendelea, sisi wenyewe tunajivunia, maana tunaona sio kazi ya bure tunafanya katika hiki kikundi cha Jikazi. Muoroto munene wa tabarĩra ĩyo nĩ gũtigĩrĩra aikari acio nĩ mona matunda ma kũrĩa o hamwe na ma kwendia na oho mathĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie kũhĩtũkĩra ũhandi wa mĩtĩ ya kĩndũire. Nĩtũramahe ĩno ya kĩndũire, tũkamahe ĩno ya gũka ĩtagwo mĩkĩma babu nĩ ũndũ wa mũrĩmi ũrĩa wĩ handũ hathothokaga maĩ kana ena kadamu gake eka water harvesting kana ahota gũcokanĩrĩria maĩ make hĩndĩ ĩrĩa ta rĩu kwĩna mbura no ahande babu hau nĩgetha babu ĩyo ĩkahota kũgirĩrĩria maĩ macio gũthira nĩgetha rĩrĩa kwĩna riũa akahota kũrĩma. Tumejiunga na hii kikundi ya Solidaridad wenye wametuletea masomo ya venye tunaweza kupanda miti yenye iko na manufaa kwetu wakulima. Makĩria ma mĩtĩ 160,000 nĩyo ĩtanyĩtwo kũhandwo wodi-inĩ cia Werũ, Caragita na Kĩrĩita kũrĩa ona mĩeke ya mawĩra ĩrĩkĩtie gũthondekwo kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩyo. Lengo kuu haswa kwa huu mradi ni kuona kwamba nchi za Nyandarua the degraded lands imekuwa restored kutumia upanzi wa miti kwa wale wakulima wenye wanafanya agroforestry. Sisi kama vijana tumepata ajira, maana wakati tunakuja kufanya hapa ajira, tukianza kuweka mchanga, kutuza miti, kulimia hadi mahala imefika, tunapata ajira, maana hatukai hivyo idle. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũhungure Kajiado County tũigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Mũingĩ wa Rongai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo mokĩrĩire thirikari nĩ njama ya kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 152 wa Nakel, mũgũnda ũrĩa ũrũgamĩrĩri waguo ũrĩ rungu rwa kanitha wa PCEA, makĩũria thirikari kũrũgamia mĩbango o yothe gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda. Thirikari ĩrendekithia gwakwo kwa nyũmba cia thogora wa raithi mũgũnda-inĩ ũyũ. There are illegal processes that are taking place, and therefore we are asking the government, please can you look for a different place where you can carry your development. So tunaomba tafadhali, kuna grounds mingi ambao development zinafaa zi take place, na tujui hao watu ambao wanakuja kufanya development ni akina nani hasa katika hii mji ya Ongata Rongai. Tumepigania hii ground ya Ongata Rongai for more than 13 years. Tumekuwa tukipigania 152 acres. So we are kindly asking the processes that people must respect in due process in order for us to ensure that at least there's sanity, and if ni lazima tukuwe na compulsory accusation whereby these people can be compensated. Ndeto kĩmũrutio kuma Rongai Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Ng'ombe ya mami nĩ ĩrĩgĩte kuiwa na yagirwo twĩ macakaya, na yarĩkia kuiwa rĩu nĩ njia nyingĩ mũno ng'ombe itangĩtarĩka matũra aya. Mũingĩ wa matũra matiganĩte kaunti ya Kirinyaga no ũthiĩte na mbere na gũcakaya kũrũmĩrĩra ũici wa ng'ombe na mbũri ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, ona thengia wa gũkorwo nginyagia kuma mũthenya wa ira andũ atatũ nĩ moragĩtwo kũrũmĩrĩra ũici wa ng'ombe na mbũri mwena wa Kĩmbĩmbĩ na Mũrũbara. Itũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩgĩte ima ng'ombe na ng'ombe iraiwa mũthenya na ikaiwa nginya ũtukũ, na ndĩna wĩira wa kuga ũguo thaa 8 na rĩu ciarĩkia kuiwa nĩ tũthiaga borithi tũkabũra riboti. Thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Mũgamba ciũra thĩinĩ wa wandi ĩno ya Mũrindũko, mũingĩ nĩ ugĩte ũtũrĩte ũrarĩte nja kũrũmĩrĩra ũici wa ng'ombe na mbũri ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Na gũkũ kwĩna ũici mũingĩ mũno wa ng'ombe, mbũri, ngũkũ. Niĩ ta niĩ na ndĩna mwana mũnini wa rika rĩu ĩ, angĩgĩkua ndĩngĩigua atĩa? Nĩkĩo ndĩ haha nja. Ngĩribotera ndeto kĩmũrutio kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Reke twĩrwo ũrĩa Nyeri kaunti ĩgũikaire. Mũingĩ wa itũra rĩa Nyangĩo kwa Joseph thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tetu thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri maraikara na hahũ thutha wa gĩtarara kuonekana itũra-inĩ rĩrĩ. Amĩona agĩthiĩ agĩta mũthuri ũgwĩtwo Waithanjĩ, eta Waithanjĩ magĩtua mĩtĩ, matua mĩtĩ magĩũka rĩ matiamĩkori. Rĩu niĩ no njuge ndeithio tondũ niĩ ndĩ neighbor gwakwa nĩ gũkũ, ũguo rĩu ndiganĩtie na ũgwati ũyũ rĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩ ũgwati-inĩ makĩria ya andũ o. Mũingĩ ũyũ ũrauga rĩrĩ ti rita rĩa mbere rĩa nyoka ĩno kuonekana itũra-inĩ rĩu, makĩũria rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kũhĩtana nayo. Hĩndĩ ĩyo ndamĩonire rĩ, yakĩranĩtie barabara, ndaugaga nĩ mũtĩ, ngoria rĩu mũndũ ũyũ ũigĩte mũtĩ barabara rĩ, nduthi gũthiĩra kwara, ndokoka rĩ, anga nĩ yanjiguaga, ĩkĩambĩrĩria gwĩka atĩa, ĩkĩambĩrĩria gũthiĩ, gũthiĩ kwayo rĩ, ngĩworia hĩ, anga nĩ mũndũ ũrekĩra, ũrakĩra maĩ, na nĩ arekĩra na mũbaibũ mũtungu, Tondu riu ni ndona ni wambiriria gwika atia gukururuka. Riu riria ndakuhiriirie ri nirio ndonire ni nyoka. Ni no kuruga ndarugire na iguru na ngita muthuri witagwo Ithia Charuthi. Agiuka ri obviously ni aingirite no ndakimuonirie gitingo ikiayo. Yathia uguo ri tukiona yoya kiongo iguru. Yoya kiongo iguru ri ikiambiriria kuruta ki karurimi. Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Macio nĩ mũtũ gũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Ngatho cia mwanya andĩkĩtwo mohoro nĩ gũtũhunguria matũũra-inĩ maitũ rĩu nĩtwamenya ũrĩa maikaire na rĩu nĩ mathaa mega tũingĩre tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibu sana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Haya, turarora ũhoro wĩgiĩ kũhagũrwo kwa magavana. Nĩ tũkoretwo tũkĩigua kĩrĩro kĩa magavana amwe kana kanjũ ya magavana ĩkiuga ndereti ici cia kũhagũra magavana nĩ cingĩhire mũno. Na wathikĩrĩria naguo mwena ũrĩa ũngĩ nao ma MCA marauga magavana nĩ magondereire mũno wĩra-inĩ wao na ningĩ nĩ megunire na mbeca cia mũingĩ mũno, ũguo no nginyagia mainũke. Na ndereti rĩrĩ riko kana ĩrĩa ĩraharĩrio thaa ici nĩ hĩndĩ gĩtũngũrũ gĩratinangio na tũnyanya nigetha ihagirwo ni ndereti ya kuhagura Governor Johnson Sakaja wa gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ tũiguĩte mateta kuma rũgongo, kĩanda, itherero, ithũĩro, irathĩro, mateta megiĩ ũrĩa Nairobi ĩthũkĩte. Onawe ũngĩkorwo nĩ ũthianga ũũ, nĩ ũtembeanga ũũ, nĩ ũkuona either nĩ kwagĩire gĩko gĩtarĩ gĩa kawaida, barabara nĩ waicio nĩ ciihũrire marima, mĩtaro ya maĩ kũngĩhĩtia kure gũkũ Nairobi ĩhanaga tarĩ ndemu. Na macio nĩ maũndũ mamwe ma marĩa ma MCA makoretwo makĩkũĩra Governor Sakaja gũkorwo akĩremwo nĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, tondũ marauga ithuĩ nĩ tũnyitaga itemi ritũ rĩa kũhĩtũkia bajeti, no twarora kũrĩa matũũra-inĩ tũtirakinyĩrwo nĩ basarĩ cia county, tũtirakinyĩrwo nĩ mbeca cia gũthondeka mabarabara ma gwitũ, tũtirakinyĩrwo nĩ mbeca cia gũthondeka mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko, maũndũ macio mothe. Na he ũndũ andũ makoretwo makiuga Johnson Sakaja hĩndĩ ĩrĩa athuragwo nĩ tondũ nĩ mũtongoria mwĩthĩ, nĩ mũtongoria mũnini, andũ nĩ marĩ na mwĩhoko mũno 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 nake, na nĩ maugaga hihi ũyũ rĩu nĩ egũkĩrehe ũgarũrũku ũrĩa tũtũrĩte twetereire. No thutha wa ihinda inini ũguo gũthira akĩambia kũingĩrĩrwo, ĩ barabara cia Nairobi cihũrĩte ndonyi, barabara cia Nairobi anga itiragereka, hĩndĩ nĩ marima. Na mũndũ wothe ũkoretwo agĩtuĩkania Nairobi ũguo na CBD nĩ ũko no wĩkĩre ũira atĩ barabara cia Nairobi nĩ cikoretwo irĩ njũru mũno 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 mũno. Ũkariga mbeca ici na thirikari ya kaunti ya Nairobi rĩ nĩ yamũkagĩra makĩria ma birioni ta cigana ũguo, nĩ yamũkagĩra birioni ta yo nyene nĩ thũkũmaga ciringi birioni 13 cia on source revenue, na nĩ yamũkagĩra birioni ingĩ ta 30 kuma kũrĩ thirikari nene. So icio nĩ mbeca nyingĩ mũno, nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩoneka harĩa irathiĩ, nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩiguĩka at least mũndũ arora ũguo nĩ akamenya haha hena mabirioni maumĩte igoti-inĩ rĩa mũingĩ na nĩ mareka o kaũndũ. So rĩu ma MCA mahĩtĩte makauga marauga nĩ marogotete signature cirorete 100 na threshold ĩkoragwo ĩ 40 gwĩciria nĩgetha mahote gũkorwo magĩtamania ndereti ĩyo, na marauga maroya signature nyingĩ o ũrĩa mangĩhota nĩgetha mahote kũhagũra Governor Johnson Sakaja, tondũ marauga ũtongoria wake nĩ wagĩte kuonania umithio kũrĩ mũingĩ ũrĩa wekire atĩa wamũthurire na kũrĩ ma MCA arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrutithania wĩra nake, tondũ menye rĩu okorwo nĩ Governor Sakaja arĩ mwena ũrĩa wa executive, nao me mwena wa legislature, nĩo mahĩtũkagia mawatho, nĩo ona mathondekaga mĩtaratara ya mawatho nginya kũhĩtũkia kĩgĩna gĩa kaunti ya Nairobi, maũndũ macio mothe. Gũkĩrĩ ũguo nĩ ndĩrenda nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na MC ũmwe kuma kaunti ya Nairobi kana mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi nĩgetha tũtarĩrie hihi haswa mũno nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩa marara kĩra ũguo, na tũmenye kana hihi mũbango ũyũ wao nĩ ũraingĩrĩrwo, tondũ kũrĩ andũ marauga aca Governor Sakaja ndarĩ kũndũ angĩthiĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ mũrata wa hakuhĩ wa president na no mũrata wa hakuhĩ wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, Na bunge ya kaunti ya Nairobi rĩ ĩthondeketwo nĩ kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA kana largely Kenya Kwanza, no majority makoragwo marĩ a mwena wa mũng'ethanĩro. Ona gũtuĩka rĩu nĩ magĩcokire magĩkĩnyitana, magĩthondeka thĩinĩ wa national government, magĩthondeka thirikari kĩ thirikari ĩmwe njararie ya broad based. Noguo ti kuga atĩ mũingĩ wa Nairobi nĩ ũgũkĩaga gũkĩheo motungata marĩa magĩrĩire, nĩ tondũ thirikari ici cierĩ kana atongoria erĩ, ũyũ warĩ wa mwena wa mũng'ethanĩro na ũyũ ũngĩ, nĩ manyitana. No twende kwenda kũmenya kana nĩ makoretwo makĩingĩrĩrwo kana magĩkĩrwo guoya hihi ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũtamania ndereti ĩno, na no twende kũmenya kana hihi atongoria nĩ mehithanagia na gũkorwo marĩ na ũrata na atongoria arĩa anene, tondũ ũngĩkĩrora, angĩkorwo thirikari ya kaunti nĩ ĩramũkĩra birioni ciakinya birioni 20 kana makĩria kuma kwĩ national government, ĩgacoka nayo ĩkongania kũgerera marũa ma biacara ma license, ĩkongania mbeca itanyihĩire birioni 13, icio nĩ kuga nĩ birioni 33 nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩoneka harĩa iragera, nĩgetha mũingĩ wa Nairobi ũgakĩigua, yes, nĩ tũrũgamĩrĩirwo na igoti ritũ rĩrĩa tũraruta tũtiraga toro nĩ ũndũ wa kũnungĩrĩrwo nĩ gĩko, tũtirathiĩ ngari citũ ikĩhũraga marima kũrĩa igĩthũka rimu nĩ ũrĩa bara cia Nairobi cienjekire. Nĩ habatiĩ hakoneka hena kaũndũ. So nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na Sospeter wa Mobi, ũcio nĩ MCA wa kũrĩa Roysambu, mena mwandĩki witũ Jathan Kamau. Ĩndĩ mbere nene, reke mũrĩke ndũmĩrĩri cigana ona igĩrĩ ithatũ ũguo nĩ ũndũ wa mahinda, tuone hihi we ũrauga atĩa. Mathĩna nĩ maingĩ bũrũri-inĩ, no ma MCA handũ ha kũmarora na mamenye ũrĩa mekũmasolve, meciragia ũrĩa mekũhagũra mekũhagũrana. Hapa hakuna sense. Nĩ mwarimũ Maina kĩhoya kũrĩa Kangema. Haya, hi Jeff, nĩ gĩtagwo Magogo. Niĩ ingĩona Sakaja na magavana marĩa mothe matarahingia ũrĩa meranĩire mabatiĩ nĩ kũrĩa mũciĩ. Haya, harĩ mũndũ ũngĩ nake ndananjĩra rĩtwa rĩake, aranjĩra Sakaja hataenda nyumbani, atakingwa na Raila na President Ruto na Senate, huo ndio ukweli. Ndananjĩra rĩtwa rĩake. Ĩyo no observation njega. Nĩ twetereire ona ithuĩ kuona influence ya atongoria acio erĩ, kana nĩ mekũingĩrĩra, nĩ makaingĩrĩra bunge ya Senate, kana ona nĩ mekũingĩrĩra at this level ya county assembly, kana nĩ mekũingĩrĩra. It's a wait and see. Haya, hello Jeff, thirikari magavana matibatiĩ kũhagũrwo ovyo ovyo, county assembly yothe nĩ ĩbunjwo, waende wote nyumbani. Nĩ Ernest Munyi kuma Kawangware, ũcio nĩ mũikari wa gũkũ Nairobi. Mark Mwangi kuma Mĩkũyũ ya Njora ka Mahũa Mũrang'a, magavana magĩrĩirwo marutĩre mũingĩ wĩra, tondũ rĩrĩa Wanjikũ agothi wa na mbere matũũra-inĩ ta mabarabara, thoko, mathibitarĩ na mangĩ maingĩ, na no ararengwo igoti. Haya, asante sana. Reke tũthiĩ kwĩ mwandĩki witũ Jathan Kamau atũrehere Sospeter wa Mobi, ũcio nĩ MCA wa kũrĩa Roysambu, na Roysambu nĩ kũmwe ngwĩciria kũhutĩtio nĩ gathĩna kau ka wagi wa ũthii wa na ũngĩgera gabara ke harĩa getagwo Lumumba Drive, nĩ ma ndũngĩmenya kana wĩ Nairobi kana wĩna gũkũ rĩu tũngiuga ona nĩ kũndũ nĩ gũkoragwo kũhana ũguo, kabara gakoragwo ge koru mũno, itoĩ kana nĩ gathondeketwo thutha ũyũ. Kau nĩ gakwaura kwa mheshimiwa Sospeter wa Mobi, kabara gako na nĩ kilomita nini mũno, kabarabara kau kanini mũno, ga stretch kanini mũno, no gakorwo kahana jehanamu, nĩ kanyamũ koru mũno. Nĩ gathondeketwo hĩndĩ ya MCA ũrĩa warĩ kuo etagwo wa Rutere, gacoka rĩu gakĩenjeka marima. Rĩu ona ũngĩgera kũu ona ũrigagwo nĩ kaba ũngĩtigire ngari ũthi magũrũ, nĩ handũ horu mũno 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 atangĩkorwo nĩ gwathondekirwo thutha. Karibu sana Jathan, tũrehere mheshimiwa Sospeter wa Mobi nĩgetha tũteithie gũtaũkĩrwo hihi kĩhumo kĩa ndereti ĩno na nĩ marũrũ marĩkũ ma menamo makinyĩrĩirwo atĩ nginya nĩ marathiĩ kwĩhitha kũndũ keheri-inĩ nĩgetha mahote kwandĩka na gũtunga maũndũ marĩa marenda gũgathiĩ gũtamania thĩinĩ wa county assembly. No maingĩ makoretwo recess, ndaigua nĩ marenda gwĩtia gĩikaro kĩa mwanya nĩgetha mathiĩ maheo mweke wa gũcirĩra ndereti ĩyo mamĩhĩtũkie. Marauga gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa, no nginya matigĩre nĩ mahagũra Governor Johnson Sakaja. Karibu sana Jathan, mũrĩ na mheshimiwa wa Mobi. Nĩ ngatho cia mwanya Jeff Mũkaithĩra tũgagĩtarĩria mũthenya ũmũthĩ tũrakĩmũrĩka ũteti ũrĩa ũkĩgũmĩire kaũntĩ ya Nairobi kũrĩa arũgamĩrĩri a wandi thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi kana thĩinĩ wa mbunge ya kaũntĩ ĩno makĩrutĩte mũkana wa gũkorwo makĩhagũra ngavana wa kaũntĩ ĩno ya Nairobi nĩ kĩrĩa makiugĩte atĩ nĩ kwa ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa wĩra wao. Na haha ndĩna ũmwe wa mũrũgamĩrĩri wa wandi thĩinĩ wa mbunge ya kaũntĩ ĩno ya Nairobi wĩtagwo Sospeter Wamũmbi. Na kĩũria kĩa mbere mheshimiwa, kwa ihinda rĩrĩ maũndũ matariĩ atĩa thĩinĩ wa ndereti ĩno ya kũhagũra ngavana Sakaja na tangĩ mũrĩkĩtie kũrogota irore cigana? Thengiũ mũno njuge ndereti ĩno nĩ ĩthiĩte o wega, irore twĩ nacio cia kũigana. Ũndũ wa kerĩ, ithuĩ nĩ tũrauga twĩ ta MCAs, ĩno nĩ thabarĩ tũrenda kũrĩkia, na mũndũ wĩna hau nja ũreciria nĩ itherũ, tũramwĩra mwenderee kũmĩbuatĩrĩra, tondũ ithuĩ tũtirĩ na ũhoro wa gũthaka, ithuĩ nĩ tũrenda kũrĩkia ndereti ĩno. Na nĩ tũrenda kũhagũra ngavana ũyũ, na tũtiramũhagũra atĩ tondũ twĩna ũru nake personally, aca tũtirĩ na ũru nake, nĩ mũndũ twendete mũno, no rĩu rĩ, twĩ haha nĩ ũndũ wa interest cia mũingĩ, andũ arĩa tũra represent. Tondũ rĩu twarora ũhoro wa bursary icio, tũcoke tũrore ũhoro wa project iria ci mawandi-inĩ citararutĩrwo wĩra, ũcoke ũthiĩ mathibitarĩ-inĩ, ũcoke ume hau ũguo ũrore ũrĩa wothe Nairobi kũhana ũhoro wa takataka na maũndũ marĩa mangĩ. Na tũgacoka tũgakorwo maũndũ maya nĩ tũkoretwo tũkĩra executive na tũgakĩra andũ arĩa makĩrutagĩra andũ a Nairobi wĩra, ũhoro ũcio ũkaga gũkorwo ũkĩrutĩrwo wĩra kana ũgĩthingatwo. Na rĩu tũgũkinya hau ũguo nĩ tũkoretwo tũkĩra nginya ngavana, tondũ ngavana ũyũ ningĩ nĩ tũkoretwo tũtekũmuona. Rĩu nĩ tũkoretwo tũkĩmwĩra mitandao-inĩ, niĩ ũngĩnjũria hakwa na nĩ njugĩte ũguo kuma ndathurirwo ndirĩ ndaikara na ngavana thĩ kwarĩrĩria ũhoro wa Roysambu. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ aya executive marega wĩra, waziri nao marega gũtũrutĩra wĩra kũrĩa ngiraundi, mũndũ ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩra kana tũgĩkinyĩria mateta maya nĩ ngavana, na ngavana ũyũ nĩwe ũtarona. Rĩu ĩgakorwo wĩra ũyũ nĩ ũratũritũhĩra mũno, na raia na kũrĩa nayo no ĩratũhe pressure, tondũ nĩ mararigwo nĩkĩ wĩra ũtararutĩka. Na rĩu tũrakinya handũ tũrauga enough is enough, na nĩ wega rĩu tũrute wĩra witũ kũringana na ũrĩa katiba ĩhana, na rĩu nĩkĩo tũrenda kũhagũra ngavana nĩgetha tũkĩrore kana nĩ tũgũkĩona mũndũ ũngĩũka ũteithie andũ a Nairobi, tondũ kĩrĩro kĩrĩa kĩna andũ a Nairobi nĩ kĩrĩro kĩnene mũno, na tũtingĩtĩkĩra ithuĩ nĩ ithuĩ tũthurĩtwo nĩgetha tũke tũtetere andũ a Nairobi, na tũtigũkira haha andũ a Nairobi makĩrĩra. Ũrĩa mũkĩte signature cigana? Signature thaa ici ithuĩ tũraruta wĩra na signature kuma 100, koguo hau nĩho tũrũgamĩire. Mheshimiwa, nĩ tuonete Nairobi nĩ kwĩna ciama ta cia UDA na ODM, ta nĩ ũkoretwo ta rĩngĩ ciama ici kũingĩrĩra ndereti ĩno? Ndereti ĩno nginya haha tũkinyĩtie nĩ ndereti ĩtaingĩrĩirwo nũ kana nũ, no na andũ arĩa mararia kũrĩa mitandao-inĩ makiuga nga baba nga mũnene wa bũrũri arauga nga kĩ, ĩhĩ hatirĩ mũgambo umĩte na mwena wothe, na tũretĩkia president nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta na kũhũrana na ũhoro wa corruption. Nĩ tũretĩkia nĩ arakenio nĩ wĩra ũyũ tũraruta, tondũ wĩra ũyũ tũraruta nĩguo ũkoretwo ũgĩthũkĩria thirikari yake rĩtwa, tondũ andũ kũrĩa marauga thirikari ĩhana na nĩ andũ aya governors aya nĩo matararutĩra andũ wĩra. Koguo ithuĩ MCA nĩ tũrute wĩra na tũteithie president nĩgetha tũthingate ũrĩa mbia cia andũ cirahũthĩka, na hau nĩho tũrũgamĩire. Twĩ haha kũrũgama na president nĩgetha tũthingate ũrĩa andũ a Nairobi mararutĩrwo wĩra na kũrĩa mbia ciao cirathiĩ. Mheshimiwa, kaunti ya Nairobi yamũkagĩra ciringi makĩria ma 20 billion kuma gwĩ thirikari nene, na iria cirogotagwo gũkũ nĩ makĩria ma 13 billion. Na ta rĩngĩ nĩ mathĩna marĩkũ mũkoretwo mũkĩhĩtũkĩra ta rĩngĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, na nĩ atĩa ta rĩngĩ ũngĩkorwo ũkĩendekithia nĩgetha mbeca cikorwo cikĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Ũguo nĩguo nĩ gwĩtĩkanĩria nawe ũhoro wa budget ta ya mwaka ũyũ tũrarĩrĩria ũhoro wa 44 billion, last year nĩ tũraragĩrĩria ũhoro wa 43 billion. Mbia icio nĩ cikoretwo cikĩrogotwo imwe, no rĩu ũndũ wa mbere tũrendekithia kũndũ gũkũ, mbia ici ciarogotwo nĩ tũkoretwo tũkĩrona mbia cigĩtwarwo mĩena ĩngĩ ĩrĩa ĩtabatiĩ. Ũgakora andũ nĩ marutire wĩra barabara-inĩ kana gũthondeka mabara ma contractor, na mbia matirarĩhwo, project nĩ cipendete cigatiganĩrio kũrĩa matũra-inĩ, nĩ ũndũ mbia imwe nĩ ciorirwo mwena wa kũrĩha mawakiri, tondũ rĩngĩ mbia icio ciarorio kũrĩha mawakiri rĩ, hakĩrĩ o njĩra iria andũ marateithĩka nacio. Ũgacoka ũkarora ũhoro wa bursary, bursary nĩ ciagĩtinirio no nĩ tũciĩkĩrĩte budget-inĩ. Ũgacoka ũgakora andũ matirona bursary icio, mbia icio cikarorio raini ĩngĩ cikahũthĩka na njĩra ĩngĩ ĩrĩa ithuĩ ta waheshimiwa tũraregana nayo. Na rĩu hau nĩho tũkoretwo twĩna thĩna na gavana mũno, tondũ korwo nĩ gũikara thĩ tũikaraga thĩ nake na agatũthikĩrĩria ta ithuĩ andũ arĩa mathurĩtwo, nĩ tũngĩraranĩria nake tũkamwĩra aca mũnene rĩ, mbia ici roria mwena ũyũ, amba ũrĩhe contractors, amba ũrĩhe bursary, amba wĩke 1 2 3, amba ũthondeke ũhoro wa mathibitarĩ. Maũndũ macio nĩmo andũ atongoria mabatiĩ gũkorwo magĩikara thĩ na makaranĩria. No rĩu tondũ mũndũ ũyũ atuĩte arute wĩra eika, agacoka agatũthondekera andũ angĩ maretagwo anga ma coordinators nĩo araruta wĩra nao, akarega kũruta wĩra na mũndũ ũrĩa mũthure. Nĩkĩo Nairobi tũkoretwo na mathĩna maya rĩu, mathĩna maya andũ marahĩtũkĩra, tondũ rĩu mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo tiwe araruta wĩra nake. Na rĩu nĩkĩo tũrauga enough is enough, reke ithuĩ tũrute wĩra witũ ta mbunge, na raia matikaigue ũru kana amwe mambĩrĩrie kũhũthĩka na njĩra njũru. Ithuĩ tũraruta wĩra witũ gĩkatiba, na tũtirĩ na ũru na mũndũ gũkũ, ti ndũgũ yatũrehire. Tũtirenda kwendwo nĩ mũndũ, ithuĩ tũrenda kũruta wĩra ũrĩa ũbatiĩ, na nĩ tũrauga mũndũ wothe, ona gavana arĩa angĩ me kũrĩa kũngĩ na harĩa hothe mũndũ arĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ arute wĩra ũrĩa ũbatiĩ. Kĩu nĩkĩo kĩrĩro kĩrĩa Akenya menakĩo. Nĩ ngatho mũno mheshimiwa mũthikĩrĩria Inooro FM. Ũrakĩiguĩra hamwe na Jeff ũrĩa arũgamĩrĩri a wadi gũkũ Nairobi makiuga atĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte makorwo makĩrarakwo nĩ ũrĩa wĩra ũkĩrũgamĩte gũkũ Nairobi kuma macagũrwo, gũtirĩ wĩra ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, kũrĩa makĩrota atĩ thĩna ũkoretwo ũrĩ wabici-inĩ ya gavana. Gĩcokia mwaro kũrĩ mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho mũno, Jathan Kamau, mũrĩ na mheshimiwa Sospeter wa Mobi, na nĩ ndaigua nĩ ararakĩirwo mũno. Ngwĩciria nĩ tondũ ndaigua nĩ mageragia gũkinyĩra gavana, matiramũkinyĩra. Rĩngĩ nĩ marabatara kĩgĩna gĩa gũgĩka maũndũ kwao, gĩtira matirona, okorwo nĩ basarĩ matirona. Okay, reke ithuĩ tweterere tuone ũrĩa megũtitimũrana. Ithuĩ no maitho. Ndĩrenda kuoya gũthoma ndũmĩrĩri cigana ũna tondũ ndiroya thimũ nĩ ũndũ wa mathaa kũndengeria. Njoroge Mtetezi kĩa Mũtũgũ arauga magavana monekaga ta mahĩtanagwo nao nĩ anini ao nĩguo mathenge maikarĩre iturwa icio na njĩra ya kawaru. Hi Jeff, governor wa Nairobi nĩ agĩrĩirwo kũhagũrwo nĩ tondũ nĩ atiganĩirie wĩra akĩingĩra ũteti-inĩ. Nĩ Kamau kuma iria ndũnyũ ya Chege. Inoro Jeff, nĩ Mwaniki Bundi kuma Maera. Gavana, magavana matigakinyithio thĩ tondũ mekaga maũndũ na kwĩgerera. Gĩcinga Mũita kuma mũkũrwe-inĩ, watho ũyũ wa impeachment weherio, mendagĩria magavana guoya nĩguo mahakwo. Haya, John Mũthoga wa nyina thuo njĩra tuko tuned. Haya, ĩyo ya haya gĩtawal magogo nĩ ngũthomete yaku. Asante sana nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu. Rĩu ndĩrenda tũnyitane na mwandĩki witũ Sam Njũgũna nĩgetha nake atũrehere mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti, nĩgetha atwĩre hihi implication cia ndereti ta ici cia kũhagũra magavana ikoragwo irĩ irĩkũ kũrĩ ũtongoria wa gĩcigo kĩu, na hihi kana hihi nĩ kwĩna mawara makoragwo makungĩtio ma kĩũteti nĩguo gavana eherio ĩ, kana ndereti ici cikoragwo ci genuine, na kana nĩ kũrĩ gavana ũngĩhagũrwo genuine nĩ ũndũ wa mahĩtia make, na thutha ũcio kũgĩe na ũtongoria ũngĩ na tuone kaunti ĩyo nĩ yagĩa na mweke wa kũgacĩra. Karibu sana, Sam Njũgũna. Hwaĩ-inĩ mwega, Jeff Mũnga wa Waithera. Nĩ mũtoguo watarĩria thĩna wa ikereka rĩrĩ rĩake rĩa tabarĩra ya ũtaũku ĩmwe kwa ĩmwe. Ndĩkĩrĩ gũkũ Nairobi ngũkorwo ngĩgĩkĩaranĩria na mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti, ũrĩa ningĩ no mũteti agĩkũyũkaine ta Dan Wandu, na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩmũrĩka maingĩ megemaine na ndereti ĩgiĩ gũkĩhagũrwo kwa magavana gũkũ bũrũri-inĩ. Na hatarĩ ũndũ ũngĩ, ndĩkĩmũnyite ũgeni gũkũ wa ceceni Inooro FM na ageithie mũthikĩrĩria. Nĩ wega, Inooro, nĩ ũndũ wa kĩbindi kĩa ũtaũku. Tũgĩkĩambĩrĩria ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, bwana Wandu rĩ, kanjũ ya magavana nĩ ĩkoretwo ĩgĩcakaya kumana na kuongerereka kwa namba ya gũkĩhagũrwo kwa magavana gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mbunge cia kaunti, makinya marĩa magĩcokaga gũgĩkindĩrwo nĩ mbunge ya Senate. Hihi nĩ ũrona ta kanjũ ĩno ya magavana ĩkĩrĩ na ũigĩrĩrĩki oro wothe wa gũgĩtetera magavana na arĩa aingĩ ao makoragwo macukĩirwo mahĩtia ma ungumania oro ũndũ ũmwe na mahĩtia mangĩ ma gũkĩagarara watho? Tũrenda kuga atĩ katiba karĩa twaheirwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ ga 2010, atĩ magavana nĩ mabataire atĩ gũkorwo ma impeachwo nĩ MCA, mabataire atĩ the upper house kana nyũmba ĩrĩa nene ya Senate, tondũ acio nĩ athuri mekindĩrĩte na njĩra njega, mabataire gũkorwo atĩ magatwarwo kũrĩa nĩgetha magacirithio. Nĩ tũrona aingĩ nĩ magitĩnaga nĩ tondũ magavana ũrĩa mathire atĩ mawĩra marĩa macagũrirwo atĩ nĩgetha marute tiguo macokire gũthiĩ kũruta. Ũkona akorwo nĩ kĩndũ ta procurement, matiraruta na njĩra ĩrĩa njega, makathondeka tũkambuni na nĩ twao. Tũgacoka tũkona atĩ ona angĩ marutaga wĩra na bamĩrĩ ciao. Twagĩkire na ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Meru, nĩwe Kawĩra Mwangaza, ũrĩa wagĩkorirwo agĩkĩhagũrwo nĩ mbunge ya kaunti ya Meru, na kũhagũrwo gwake gwĩkindĩrwo nĩ mbunge ya Senate. Kiumia gĩthiru nĩ tũragĩkire na kũhagũrwo kwa gavana wa kaunti ya Kericho, ndagĩtarĩ Eric Mutai, rĩrĩa rĩarĩ rita rĩa kerĩ, kuona mwaka mũthiru mweri wa 10 no agĩkĩhagũrĩtwo rĩngĩ, ĩndĩ maya mothe agagĩkĩhonokio nĩ mbunge ya Senate. Na kwa ihinda rĩrĩ, gũkinyĩria hwaĩ-inĩ ũyũ, ma MCA matanyihĩire 80 a gũkũ kaunti ya Nairobi marĩkĩtie kũngania thaĩri cia gũkĩhagũra gavana ũgwĩtwo Johnson Sakaja. Woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndereti ici ciothe cia gũkĩhagũra magavana aya? No nĩ tũbataire gũkorwo tũkĩmenya ona tũkĩrora atĩ Sakaja cira wake ma MCA nĩ megũkorwo makĩũgũithia kũrĩ assembly nĩgetha atĩ akorwo agĩcirithio, no twacoka tũkona atĩ hena guoko kũngĩ. Kwa president, nĩ tondũ andũ arĩa othe mathurirwo na UDA ndangĩtĩkĩra makorwo magĩikio nja. Kuona yahũthĩra na mũrango wa thutha, tũkona ma senate he kĩndũ kĩracenjanio kũrĩa. Koguo ma senate ona marĩ upper house, nĩ tũrona onao wĩra wao matiraruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ atĩ MCA ma impeach governor, agacoka ningĩ agatwarwo kũrĩa the upper house, nĩgetha atĩ magachunguza na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, makona kana cira ũrĩa wĩho kana gavana nĩbataire gũkorwo akĩinũkio. Raila Amolo Odinga onake raundi ĩno ũrĩa tũrona nĩ ta arasupport magavana, ti ta arenda mainũke. No tũgacoka tũkona ngumo ĩrĩa yarĩ nayo tene ya Wanjikũ nĩ ithiĩte ĩkĩgũagũaga thĩ. Ehe, no tũthiĩte na mbere wega thĩinĩ wa ndereti ĩno. Ica ikuhĩ onao magavana nĩ magĩkĩrĩga gũcakaya, magakiuga atĩ mũtaratara wa gũkĩhagũra atongoria gũkũ bũrũri-inĩ ndũkoragwo ũrĩ na waragania, kuona watho ũkoragwo wathĩrĩire makĩria gũkĩhagũrwo kwao mũgarũ na atongoria arĩa angĩ kuma ma MCA a bunge. Woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno? Tũngĩrora mawatho marĩa mekuo kwa ceceni Inooro FM, ĩndĩ tũtanaumĩra rĩ, nduge ũhoro mbere ya tũtirihĩte ndereti itũ hwainĩ ũyũ. Nĩ atĩ gatiba gaka twagĩire ga 2010 karĩ kaũndũ karĩ ga bata mũno, nĩgetha atĩ tũgĩe na waraganu wa mbeca cikinyĩre Wanjikũ, services cikinyĩre Wanjikũ harĩa thĩ. No tũgacoka tũkona atĩ magavana to twacokire tũkĩmathura, o matuire tarĩ gakai kangĩ, makĩhea mahinya manene mũno gavana kũmũkinyĩra ona nĩ ũndũ mũritũ mũno. Na haha noho tũbataire gũkorwo tũgĩcoka o ikũmbĩ rĩngĩ, nĩgetha atĩ changes twĩke katiba gaka, handũ ha 47 governors tũgĩe na magavana 8 ta ũrĩa province ciarĩ, nĩgetha atĩ nginya tũhũthahũthĩrie Wanjikũ mbeca. Nĩ ngatho Jeff Mũngo wa Ithirano. Agĩkĩigua ũcio nĩ mũthuri ti Dan Wandu, nĩ mũteti na mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi. No agĩkĩigua nĩ agĩtarĩria igũrũ rĩgiĩ woni wake kuma na ndereti ĩno ĩgĩgĩthiĩte na mbere na gũgĩakĩrĩria bũrũri-inĩ ĩgĩmaine na gũkĩhagũrwo kwa magavana. Na niĩ ndirĩ na mangĩ no kũndũra mwaro mwena wa kerĩ wa studio na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Jeff. Ngatho mũno Sam Njũgũna. Na mũthuri ũgwĩtwo Mzee Mwangi Njogo kuma kũrĩa Tetũ Nyĩrĩ arauga members a Nairobi City County Assembly kũhagũra gavana wa mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ wĩra mũnene mũno mũno mekũruta. Nake mũthuri ũgwĩtwo MC Mũirũrĩ wa Kũmũthai aranjĩra tuned sanda ndĩ haha Ũnjai finest wear, na angĩkorwo hena kĩhoto na ũma nguga atĩrĩrĩ, watho ũmunyaga nginyagia kahũa. Ũguo angĩkorwo hena kĩhoto kĩigaine, gavana agĩkorwo akĩhagũrwo, hihi noguo gĩbatiĩ gũgĩthiĩ. Niĩ ndĩrenda gũtirihĩra hau tondũ mathaa makwa matingĩnjĩtĩkĩria nyongerere kĩndũ kĩngĩ. Ngatho mũno Sam Njũgũna na Jathani Kamau ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Kamũkwa, na ngatho igĩkorwo producer wakwa mũruna wakwa Mũhĩa wa Maina. Ngatho cia mwanya kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Tũgũcemania ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩe na hwainĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ceceni hakuhĩ nawe. Wĩ bundi, wĩ mwaki wa nyũmba, nĩ ũkoragwo ũkĩenda indo cia hardware, nĩ ũiguĩte cia Heritage Mabati. Mabati ũkĩgita nyũmba yaku kana ũkĩhũrĩra mabati maikaraga ihinda iraya, ona rangi wamo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩehera. Kũmenya ici cia Heritage Mabati, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na famĩlĩ ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA.